Nĩ mũciĩ-inĩ wa Charles Kenaro ũrĩa nĩ mũthuri wa ndigwa itũũra-inĩ rĩa Ng'andũ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri. Kũrĩa gĩkundi kĩa andũ anana aingĩ marĩ atumia makoretwo mahũrĩte kambĩ mahoya-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu marĩ meharĩrĩria-inĩ ma gweterera gũcoka kwa Ngai. Kũhoya Ngai ti wĩra tondũ mũthenya ũmwe no ũtige thĩ ĩno. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ anana mahoyaga mathaa 9 oro mũthenya kwa ihinda rĩrĩ rĩothe na gũikara gũkũ mũciĩ hatarĩ gũthiĩ mĩciĩ kwao. Ũndũ ũyũ nĩ ũgegetie andũ arĩa maugĩte andũ aya mahota gũkorwo nĩ maingĩrire gĩkundi gĩtarĩ kĩega gĩa kũmahĩngĩca. Akĩaria na andĩki a mohoro, Charles Kenaro ũrĩa nĩwe mwene mũciĩ augĩte agũrĩire ũhoro mwaka-inĩ wa 2014 atĩ kũrĩ andũ magoka kũhoyagĩra gwake na makĩambia ũmwe kwa ũmwe kũrĩa nĩo maheaga gĩa kũrĩa na gwa gũkoma. Ndakĩte ũthiĩ na ndũgacoka ti wĩra kũhoya Ngai ti wĩra. No kũringana na Mĩro wa Mĩano ũrĩa warĩ ũmwe wao na mũrũwe, we onire ndeto ĩno ĩtarĩ nginyanĩru na kwĩyeheria, no mũrũ ndaigana kwĩruta thĩna-inĩ ũyũ na igeria rĩake rĩa kũmũtunyũkithia ũhoro-inĩ ũyũ nĩ rĩngĩte higa akiuga mũrũwe ahota kuonera thĩna oro kuo. Akiuga atĩ nĩ Ngai ũmongereire ihinda. Rĩu magĩtũraga kũu metereire ihinda rĩgathira itũũra-inĩ rĩa mĩaka 100. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩrahoya ũteithio. Mũndũ ũngĩhota kuohora ciana ici tondũ itingiuma kũu. Mĩrĩ arauga nĩ ahũrĩte riboti borithi na gũtirĩ ikinya na rĩmwe rĩrĩ rĩroywo. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na DV wa Mathĩra irathĩro nĩ rĩringire ihiga thutha wake kuoya thimũ citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩ njĩtagwo Maina wa Kuria.